Ona ũngĩkorwo wĩna ũgĩ ũhana atĩa, ona ũngĩkorwo wĩ ũ makanitha-inĩ rĩu, rũgano rũrĩa rũrathiĩ kũu, reke ngwĩre, injiri ĩrĩa ĩrathiĩ kũu ndĩratwarana na Kristo na nini. Ũkorwo na indo. Na ndacokire ngĩkwĩra rĩu ituĩkĩte nguruke cia ũtunyani, tondũ nĩ biacara tũranyitana nawe tũrĩ atatũ, tũrĩ ana, tũkamba hema, magoka rĩu makamĩgera kũu na buraithi. Wakaya ngakwĩra nĩ roho ĩgarithaga kwa mwagĩire kĩene. Ona nĩ gwathondekirwo, nĩ gwatigire gwĩkĩrwo tũnyamũ tene, he tũnyamũ twahũthagĩra gakoragwo atĩ ũgũikia guoko thĩinĩ kĩrĩa wĩnakĩo. Gũtikoragwo kau. Nĩ mũkĩre na raini. Ĩni mũthiĩ na raini. Kũgũra raini ĩno ũrũ ĩno gũtirĩ mũndũ ũngĩtigwo ikaire thĩ. Safi safi, nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme kau ka mũingĩ, nĩngetwo Man Simon. Nĩ nani ngetwo katatũ kĩhomoka. Nini na nĩ aranegenaga tondũ akauga atĩrĩrĩ, nĩ erĩgĩte kũgĩa na birthday. Na birthday, ndakĩgĩa na birthday rĩ, nĩ kĩringana na mũthenya warĩ wa Friday. Na nĩwona birthday ĩyo kwanja yũkĩte ũguo ĩringanĩte, tiga iria cia kũboci. Rĩu andũ mabocaga birthday ya Monday goka Friday. Nĩgetha atĩ nĩ ũndũ wa sherehe. Nĩ ũndũ atĩ wa sherehe. Rĩu kwĩ birthday ĩringanaga oho ka mũthenya ũcio wa Friday nĩguo wa birthday yaku. Nĩguo wa birthday yaku. Ona ũkĩandĩkĩra andũ ndũtindaga rĩu ũkĩandĩka maũndũ maingĩ, ũmeraga today is my birthday. Is my birthday. No ici ingĩ nĩ wandĩkaga Monday ũgakiuga rĩu ũmũthĩ nĩ birthday yakwa, no nĩ tũgakorwo na igongona rĩa kũrĩanĩra mũthenya ngawarĩ, ũkĩmataragĩria nĩkũ. Nĩ tondũ birthday yakwa ĩbataire gũkorwo ĩrĩ Monday, no nĩ ũndũ wa maũndũ ma Monday tuona tũmĩcokie thutha Friday. Tũcoke Friday, koguo mũkamĩka ĩtarĩ nginyu, nĩgetha ũhocerwo. Nĩũkuona tũkũhe mbeca kũhĩtũkĩra mshwari. Nĩũkuona maũndũ ma mũthemba ũcio. No rĩu ũyũ yake aringanĩte ka na Friday. Na Friday. Ti ũndũ ũkoragwo wĩ mwega ta ũcio mũthuri. Especially when you are a young man. Or even when you are a young lady. Nĩũkuona. Ũcio nĩ ũkaga wega mũno tondũ ndũramĩforce. Ndũramĩforce. Wanyita. Na ĩkĩambĩrĩria gũgĩta andũ. Arata ake rĩu. Arata ake. Wanyita. Na gatagatĩ ka arata ake rĩ, thĩ ndũgũkĩmenya hena girlfriend yake. Thĩ ndũgũkĩona. Gatagatĩ gake arata ake. Arata ake. Na rĩu ona mũrata ũyũ wake ũgwĩtwo girlfriend ũrĩa nĩwe ũkũmũsuggestĩra kũrĩa birthday yagĩrĩire gũkorwo. Kũrĩa gwĩkĩrwo venue. Venue. Wanyita. Na kuma hau rĩu ningĩ nĩ kwambĩrĩria gũkĩbanga na ene venue. Wanyita. Ndonaga tene nĩ ciakoragwo na reservation. He thendi iria mũrisavaga nacio. Nĩ rũkuona. Na makĩreserve. Nĩ ũndũ wa mũthenya wa Friday. Magĩcoka magĩkĩbanga, rĩu mwanake nĩ arebanga. Kaingĩ na kaingĩ mũtibangaga kĩrĩa mũkũrĩa birthday icio cianake. Kaingĩ na kaingĩ mũbangaga kĩrĩa mũgwĩka atĩa? Mũgũkunda. Mũgũkunda. Tondũ rĩu na nĩ makoragwo mandĩkĩtwo na nĩ meranaga. We drinks cia mbere rĩ, is upon the birthday boy. Wanyita. Rĩu akauga atĩrĩrĩ, mwanake ũyũ mũmũteithĩrĩria mũno wa kũbanga maũndũ maya rĩ, nginya financially, is the lady. Is the girl. Wanyita. Na magĩgĩcagũra nginya nguo iria ciĩtagwo kĩ? Matonyo. Marĩa andũ magagĩke. Rĩu kwĩ wana mũingĩ mũno thikũ ici ĩtagwo thimu. One thimu icio. Rĩu ithuĩ tũtiacikorire. Wanyita, magĩcagũra nginya matonyo marĩa magekĩra. Nĩ ũndũ wa mũthenya ũrĩkũ? Ũcio. Wa mũthenya ũcio. Rĩu kĩrĩa gĩagĩtigara nĩ kĩ? Zeti keki. Nĩgetha birthday ĩgĩkinyanĩre. Nĩ betha birthday ĩke atĩa? Ĩkinyanĩre. Ĩkinyanĩre. Nũ ũrarehe keki? Sinidem. Of course. Nĩ atakuja na nini? Na keki. Na keki. Na keki nĩ kũrugithio. Tete nĩ kwaga gwĩka atĩa? Kũrugithio. Nĩ kũrugithio. Na ĩgĩkĩrugithio na makiuga ona keki nĩo makegĩrĩra. Wanyita. Yeah, with a small car. They are going to fetch it. With Uber. Wanyita. Yeah, ithe ndũkuona. Na keki gũgĩtuĩka nĩ kũgĩrwo kũgĩrwo nũ? Nĩ mũirĩtu. Nĩ mũirĩtu. Nĩ kũgĩra keki. Nĩgetha ĩkiuga ĩkinye mathaa ma thaa igĩrĩ rĩ. Nĩgetha champagne, ĩtagwo champagne. Ĩhingũrwo. Na makene na maine happy birthday. Na wakũngũĩre. Si unaona? Yes. And now it was the girl. Akiuma mathaa ma kĩndũ thaa 8. Ĩĩ. Nĩgetha athiĩ oe kĩ? Keki. Athiĩ oe keki. Ĩĩ. Tondũ ndĩakĩrĩ hakuhĩ. Ĩĩ. Na agĩkĩoya ngari ici ciĩtagwo cia kĩ? Cia tegithi. Cia tegithi ici cia online. Ĩĩ. Nĩgetha athiĩ oke na keki. Ehe. Agĩũka na keki rĩ, keki ndĩrĩ thĩna. Ĩĩ. Ona yendaga ĩgakinya mbere. Ĩĩ, kaneanwo harĩ kũrĩa Kaneanwo ĩkaigwo. kũrĩa ĩgeka atĩa? Ĩkaigwo. Ĩkaigwo. Fridge. Na ndegũthiĩ wika. Ĩĩ. Aca. Ehe. Ataenda peke yake. Yes. Megũthiĩ na another girl. Mũratawe. Mũratawe. It's a big day for the Of boyfriend. course, for the boyfriend. Yes. And they went to fetch the what? The cake. The cake. Ĩĩ. And they took that one, Uber. Yes. And they left. Yes. Anyita. Ĩĩ. Along with the way rĩ. Ĩĩ. Mũrata ũyũ menake rĩ. Ehe. Akĩhũrĩrwo nĩ an old friend. Yes. Wake. Ĩĩ. Of course he's on a Friday. Ĩĩ. And the old friend must have been a man. Ĩĩ. And akĩmera magere handũ. Harĩa rĩu marĩ. Akĩmera agere. Harĩa ũyũ arĩ. Harĩa ũyũ arĩ. Along the way. Along the way akĩmera to mũkĩhĩtũkĩre hana angĩkorwo mũgĩthiĩte na gũkũ tondũ ona niĩ no amenya ĩkoragwo by the way ona wĩra wa mũndũ by the what a coincidence. Yes. Yeah, what a coincidence. Ĩĩ, atĩ nĩ ndekorwo nani ndĩ area ĩno ihinda rĩrĩa ũrahĩtũkĩra haha. Nĩ ũkoraga ũndũ wa mũthemba ta ũcio nĩ wa happen. Ĩĩ. Nĩ wĩkoraga wĩ mũtaa fulani ũkĩhĩtũkĩra kũndũ fulani. Ũgeciria reke hũrĩre mũndũ fulani na ũkwendaga rĩngĩ ona ũthiĩ harĩa arĩ. Ĩĩ. Nake agakwĩra onake ũkĩte kũrĩa we We ũrĩ. Kũrĩa we ũrĩ. Ĩĩ. Ũkona mũthako ũcio nĩ wahũtha mũno na ũkagĩra. Nĩ weiga. Yes. Ĩĩ. Na kĩndũ ta mathaa-inĩ ma thaa mũgwanja rĩ, they were there. Yes. Now the girl. Ĩĩ. And the other girl. Yes. And now they met this old friend. Yes. Akĩmera na to nĩ mathaa ma ranji rĩ. Ĩĩ. Nĩ to maikare thĩ. Ĩĩ, ambai mũrũme mũrĩe kanyamũ. Akĩmera ona nĩ keki ithuĩ tũgĩre. Tũgĩrĩte boyfriend ũyũ ena birthday. Ena birthday. Ĩĩ. Ona ũcio akĩmera, oh, fine, that's good. Yes. Yeah, I Ĩĩ. can even join you. Ĩĩ. Nwanyita. Ĩĩ. No akĩmera to nĩ mathaa ma ranji rĩ. Ehe. And, Na birthday rĩgĩũkwo na birthday hwaĩ-inĩ. rĩgĩthiĩ hwaĩ-inĩ rĩ. Ĩĩ. Kaĩ tũtangĩamba tũrũme kanyama. Ĩĩ. Is it tiguo? Yes, he's a good man. Na makiuga no sa. Ni sawa? Nĩ sawa. Ĩĩ. Nĩ ndũkuona. Kaĩ kaingĩ na kaingĩ nyama irũmagwo kũ? Itikĩ rabu-inĩ. Na githĩ ti irabu-inĩ? Ĩni. Mũgaikara harĩa igũrũ nĩgetha mũcũthagie kĩ? Mũndũ ũrĩa wamwĩkĩrĩra nyama kana nĩ ararĩa nyama yanyu kana tiguo nyonaga? Ĩĩ. Ĩĩ, nyonaga. Ĩgĩcinwo harĩa ĩracinĩrwo. Andũ aingĩ mekĩra nyama nyonaga mambata kĩrabu igũrũ macũthagie kũrĩa thĩ. Ĩĩ. Nĩgetha marore kana ũrĩa nĩ areka atĩa. Nĩ arĩa kana nĩ arendia nyama ĩrĩa mũgwĩkĩrĩte. Agĩtinagĩria andũ angĩ arĩa moka. Ndũĩ andũ acio no a nyama me iũndũ. Ĩĩ. Nyama ĩno wekĩra nĩo matinagĩria mũndũ atĩ aronje. Ĩĩ. Nĩ ndũkuona? Yes. So they sat. And they decided. Mbere ya nyama ĩkĩhĩte. Mbere ya nyama ĩhĩte rĩ. It's still too early. It's too early. Ĩĩ. Yeah. Ehe. Why don't we take just a kanyamũ kani? Kanini. O kanini. Ĩĩ. Anyita. Yes. Na ma nĩ kuma thaa mũgwanja nginya mathaa-inĩ ma thaa kenda. Ĩĩ. Kuma thaa mũgwanja nginya thĩinĩ mathaa ma thaa kenda rĩ. Ĩĩ. They were feeling highly and feeling good. Yes. Yes. Ĩĩ. Feeling highly and good. And good. Ĩĩ. And the lady started saying that hazishiki. Ĩĩ. Ĩĩ. Mayo mato macoti. Ũkoigua atĩ hazishiki. Ĩĩ. Rĩu menya rĩu. Ĩĩ. Nĩ katambe. Yes. Kaende kaende. Ĩĩ. Kwĩ mũndũ ũrĩruta mĩkanya ige thĩ. Ĩĩ. Wanyita. Yes. Nĩ ũndũ wa macoti manjaga maica. Ĩĩ. Nĩ ndũkuona. Yes. Kũhĩtũkĩrio kũu. Ĩĩ. Na nĩwamenya rĩu ningĩ andũ nĩmambĩrĩria gũgĩũka ndũĩ nĩ Friday. Ĩĩ. Nĩ kwambĩrĩria gũcika DJ nake nĩambĩrĩria kwara indo. Ĩĩ. Harĩa. Ehe. Nĩ tiguo? Cia rwĩmbo. Ĩĩ, cia rwĩmbo. Ĩĩ. Nĩambĩrĩria kwara indo cia rwĩmbo. Agĩakagia matawa rĩu ma kũu thĩinĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩkiuga kinya ikũmi rĩ. Ehe. Kaĩ gũtakĩambĩrĩria gũtuĩka rĩu kwega. Ĩĩ. Nĩwanyita? Yes. Nĩ mekũrĩa? Ĩĩ. Uga ĩĩ. Ĩĩ. Mekũrĩa tu. Nĩ iracika? Mũno. Uga ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ ireka atĩa? Nĩ iracika. Kwĩna keki ĩragĩrwo? Ĩĩ. Uga ĩĩ. Ĩĩ. Na keki nĩ ĩkũgĩrwo. Ehe. Gũtũmanwo rĩu. Ti aya rĩu. Ehe. Ti mũirĩtu. Aca. Ti aya rĩu mekũgĩra keki. Aca. Aca. Nĩ kũhũranĩrwo thimũ. Ĩĩ. Rĩu ningĩ ĩkĩrwo ngari-inĩ ĩngĩ. Ehe. Ĩrehwo hau ma? Marĩ. Hau marĩ. Ĩĩ. Ũyũ mũthuri agĩkĩmera rĩu rĩ, tondũ ona nĩ agĩũka na reke tũmĩige ngari-inĩ yakwa. He had a car. Ĩĩ. And they kept it there. Yes. Yeah. Ĩĩ. In that car. Yes. And mwanake ũcio araigaga atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Keki yake rĩ. Ĩĩ. Ĩrĩa ngũkũreherwo rĩ. Ĩĩ. Ndaimire amĩonete ũguo na ritho. Ĩĩ. Ehe. Ndamĩonire ũguo na ritho. Ĩĩ, mũthenya ũcio. Ndamĩonire ũguo na ritho. Ĩĩ. Nginya ona ũmũthĩ ndarĩ amĩona. Ĩĩ, girlfriend nĩ akũmuona. Reke tuge onake ndekuoneka mũthenya ũcio. Ĩno nĩ Kenya. Onake rĩ, onake ndekuoneka mũthenya ũcio. No ndekuoneka the following day mũndũ mũtuange mũno. Yes. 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 And makĩra me atĩ meranire atĩrĩrĩ. Mũndũ ũyũ menake tondũ ndaikaraga haraihu rĩ. Athiĩ agethambe na acenjie. Nĩgetha meke atĩa? Acoke oke amoe amatware hamwe na keki. Mathiĩ nao. Mathiĩ nao gwake. Kwa mũndũ ũyũ? Nĩkuo megũthiĩ nĩgetha ethambe macoke meke atĩa? Onake is a single man. Maumanie. Yes. I cannot fathom. Yes. It is unfathomable. Yes. Yeah. It was never to be. Mwanake ũcio nĩ ndĩreciria arĩ mĩrũrũngano-inĩ ĩno. Ngwĩciria nĩwe ũramemagia borithi. No nginya akorwo nĩwe. Arabu, ũndũ wa magegania, matioyaga thimũ. Mahũrire thimũ nginya ĩgĩthiĩ mũteja. Yes. Cia andũ arĩkũ? Ciaya. Ciaya. Tondũ mwanake nĩakĩmenyire ũrĩa ũgĩrire keki. Nginya magĩthiĩ borithi. Kũriboti. Yes. Borithi makĩmera tũtiandĩkaga ũndũ mathaa matakinyĩte 24. Andũ acio nĩmegũka nĩmekuone. Nĩmekuoneka. Coincidentally. Yes. The following morning. Yes. Kĩndũ mathaa atĩ ma thaa inya. Magĩakia thimũ. There they were on. Yes. Yeah. With a cake. Yes. And I cannot imagine. Yes. Maybe our sister Tracy here can tell us maybe what could have been going through the minds of those girls. Yes. Yeah, todo she's the lady here. Todo le. I think the guy was one of the guys or one of the fellas arĩa maraspihenaga kĩndũ gĩtagwo mĩrũrũngano. Makĩrumaga borithi nĩgetha arathwo. Nĩ ũndũ wa machungu marĩa ararĩ namo. Nĩ ruo. On his big day. Ndakwĩrire atĩrĩrĩ. Mũthenya nĩ wa mathaa maigana? 24. 24. Nona mathaa 22. You fear women. Yes. Nona maya mangĩ. Merĩ matigara. Still fear women. Yes. And these young men are seeing dust. No, they are seeing dust. Metereire keki na DJ na rwĩmbo. Gatũrute wĩra ũrĩa tũrehire gũkũ. Ona Friday wĩna arata aku magwetereire. Kwanja ĩtagwo Mbogi. Mbogi yaku ĩũkĩte yothe na maroka mũndũ na girlfriend yake. Maka leo ni You just leave that to imagination angĩkorwo mararire kũu. Leo ni birthday ya Justo. You leave it to imagination. Yes. Na nũĩ andũ nũĩ ũnyuaga gate track of time. Yes. Ngwĩciria ona manyuirwo magĩciraga nĩ magwĩka atĩa? No marĩthiĩ. No marĩthiĩ. Na ona ndĩrecira ona kũrĩa kwa mwanake ũrĩa mathiĩ rĩ. Athire akĩmarutĩra kĩnyamũ. Akĩmera akamũira ndĩthambĩte rĩ. Ringagai gĩkĩ. Ringagai gĩkĩ mũgũthe mũndũ coti igĩrĩ igĩrĩ. Agĩcoka akĩmekĩrĩra Bluetooth. Macenjagie rwĩmbo. Yes. Na thimũ ciao. Na thimũ ciao macenjagie rwĩmbo. Ngwĩciria makĩmburĩki rĩ. Ndigwĩciria nĩ mamenyire. Make break. Yes. Rĩu ũyũ nake hihi akĩona ona andũ arĩa nao rĩ. Tondũ we no akorwo atabreakĩte. Ona ũngĩkorwo we atabreakĩte rĩ. We no wende gũtinda kũmatwara. No wende gũtinda ũkĩruta wĩra ũcio. Ithe ti ũhoe ta morie ta hiti ĩrĩa yorĩtie Ngai atĩrĩrĩ. Ona tondũ we ugaga nĩwe ũheanaga rĩ. Gaka rĩ. Tũtũ nĩwe wanengera kweri. Nĩ ũkũria mũkũmbi ũguo. Tũtũ nĩ ndĩrona tũtũ nĩ twamburĩkĩra itĩ-inĩ ciakwa rĩ. Yes. Tũtũ nĩwe weka atĩa? Na angĩkorwo nĩ metĩkĩrire metĩkĩra kwamba ndamera harĩa ndĩ moka rĩ. Of course. Metĩkĩra ndamera njĩkĩre ndĩmekĩrĩrio mamba gũikara thĩ rĩ. Na nĩkĩo ngwĩrire ndũngĩthiĩ kũhenia mũirĩtu ta ũyũ na nyina wa Wangari. They are always friendly. Yes. Yeah. And perceptive and receptive. Rĩu koguo gũthiĩ kũmũhenia na ndeto cia mũndũ ũngĩ, that is a lot of work. Mũhe njohi ya break. Abureki nĩ ũguo. Yes. Tũrute wĩra. Tũtige na ng'ano cia mwanake ũcio. Don't push back. Oh. Don't push back. Oh. Don't push. Atĩ ngũmũnina ndĩmũnina hamwe na ciana cianyu. Yes. Na ndũre ndĩrĩo Ngai. God. Tondu riu mundu oka na kabeti muti wa kabeti kau. Koga niko kuabudiwa. Yes. Atiriri reke ngwire no igua Julia Rusi aroria aroria atiri onokorwo ni mwakite makanitha na mukamwaka magathakara muno na mangi mugekira nginya thahabu. Yes. Kanitha wakwa uria ukoragwo ngoro-ini cianyu ri mwakite na nyeki na mahuti. Tondu kanitha wa Ngai ukoragwo ngoro-ini ya mundu. Yes. Ti rungu rwa nyumba cia mahiga. Aca. Ti rungu rwa nyumba cia mabati kana tenti kana kiria kingi. Yes. Kanitha wa Ngai by the way ngoro-ini yaku. Yes. Yes. Na ni uraura. Riu wanja uria we ono ona reke ngwire hinga reke ngwire. Riu Julia Rusi uria aroria. Akuri itikinyaga iraka. Na ngikwira maundu mangi maria marekwo thiini wa church. Na niki aroria uguo. Aroria ni kanitha akwa mwageire kiene. Mukahutua ngurunga. Yes. Ya ici na atunyani. Maundu mothe kundu ko marekikira. Koguo andu matunyagwo reke ngwire. Na gusanctifywo. Na utaigeirwo mucinga mutwe. Gutire mundu ukuigagira mucinga mutwe nikio tugaga tunywo biu. Tondu we niwe witwaraga. Ĩni. Ugacoka uka kuga gakwa gwaikarire gwathire. Anjira atiriri. Mundu akwirite ati ndungithie kwa baba wakwa kiroho moko matheri-ri. Mundu ucio akwira atia? No cio no bata urenda uthie aguthaithanirire nigetha ukona kindu gia kumurehera. Yes. Aguthaithanirire kwi Ngai ni undu wa tumaundu turia uragerera. Atiriri na ithuĩ ũtithiaga kwĩ Ngai nĩ ũrĩa twagĩte. Yes. Wathiĩ kwĩ mwathani. Rĩu ta imagine ũthirite netwo. Ndũkanagerie gũkinya gũkũ. Ũkinyithia mũrango ũcio magũrũ macio maku hau. Korwo ndũrĩ na mbia. Na ndangũrũ icio ũrenda kũrehe gũkũ. Ũngatarĩra moko matheri we. Ikoraire ũtarĩ toro nĩ ũrĩa nawe wagĩte nginya kĩndũ gĩa kũrĩa. Ũgũthiaga kũrĩrĩra Ngai. Ũthiaga ũrĩrĩre Ngai. Nake ũrĩa wĩ kũu. Nake agwetereire na kĩbũi. Woka atĩa? Agakũria woka atĩa? Ũkarora nginya kanitha ici citũ rĩu twĩtaga mainstream. Yes. Arĩa me mbia nĩo makoragwo kũrĩa mbere. Mũtheni ndarĩ handũ angĩonerwo nafasi. Itĩ. Ona itĩ. Na githĩ ndiagũthomeire ngĩkwĩra ũhoro wa gatũra karĩ na mũndũ warĩ mũthĩni mũno mũgĩ. Yes. Na hĩndĩ ĩrĩa ahonokirie gatũra kau kuma kũrĩ andũ arĩa mendaga gũkahũra gũtirĩ wacokire kũririkana mũthĩni ũcio rĩngĩ ona kana ũgĩ ũcio wake. Gũtirĩ. Ona gũtirĩ mũndũ wathire kũmwĩra nĩ thengiũ honokia gatũra kau. Na ũgĩ wake. Na ũgĩ wake. Gũtirĩ ũgĩ wa thĩni nginya makanitha-inĩ ndũtambũragwo. Aca. Ndũtambũragwo. Aca. Ona wĩrutĩri wao ndũtambũragwo. Aca. Tondũ bũrũ nĩuga atĩ no age gũkorwo na kĩndũ kĩnene gĩa kũruta kanitha-inĩ erutĩre. Atĩrĩrĩ. Atĩrĩrĩ. Niĩ reke nĩmĩre kanitha wakwa wa ngoro-inĩ. Reke ndũwake na thahabu. Yes. Ũyũ ũngĩ rĩ na gũkũ nja ona ũngĩkorwo wa mahuti na nyeki ndiye I don't care. I don't care. We ũkamenya tu bata ũmenye ũrĩa ngwatanĩro yaku na Ngai waku. Very crucial. Ĩtariĩ atĩa? Very crucial. No ti ngwatanĩro yaku na kanitha na Ngai waku. Kwende. Mũndũ akwĩra ndũkaigĩra gwake ũtarĩ kĩndũ. Ĩngũwe nawe Ngai ũcio nĩwe mũheani. Na ũthire kũmũrĩra ũngumĩte Akũhe. Kana wĩra rĩu by the way kũrĩ anake ta rĩu marutaga mawĩra ma kũbokera mahiga. Na thikũ ici andũ matiraka. Yes. Tiguo? Mũndũ ũcio no oke mũthenya wa Sunday. Aroka kanitha-inĩ kũrĩrĩra Ngai. Nĩgetha rĩrĩ nigetha kiumia gĩkĩ kĩngĩ kĩroka rĩ Ngai eke atĩa? Ahingũre njĩra. Ahingũre njĩra. Amuonekane. Andũ matiraka by the way ũrarori caingĩraga kũrĩa kĩrĩa tiguo cingĩraga ndarugũ. Na nĩ ũgũikara rĩngĩ thikũ ithano ũtarĩ wabokera. Ũtarĩ wona ngari ya kũbokera. Nake ũrĩa ũgwetereire arakwĩra niĩ ndĩ thoguo wa kĩroho. Na thoguo wa kĩroho ndũngĩũka kũmuona moko matheri. Ũragĩthiĩ kũmuona nakĩ? Gũtirĩ ũkaga gũthiĩ. Nĩũgĩkua ihiga rĩmwe rĩa ndarugũ. Ũgathaithe Ngai narĩo. Na nĩwetereire, nĩagwetereire. Onire gwakinya ihinda rĩa kwotha ũrĩa gwatuĩkire ũndũ ũcio nĩ gũkorwo ũrĩ very crucial. Nĩ gũkorwo mũtungatĩri ũmwe tu wĩra wake nĩ session ĩyo tu. Appointed. Appointed. Ndamakire ndona twakambĩrwo mathiko-inĩ hĩndĩ ĩngĩ. Hoirwo ndagĩka ta 15 by the way. Yes. Cia kwaria ũhoro wa kũhotha. Rĩu ĩ, you see, nĩ rĩũrĩro. Nĩ rĩũrĩro. Yes. Ndwagĩrĩirwo gũtuĩka disenfranchised. Yes. Wĩ kũu. Kũu wagĩrĩirwo kwamũkĩrwo. Yes. Na wĩtanĩrwo. Ona ũtarĩ ona kĩ. No rĩu kanitha citũ ithiĩte ikumĩtie mbia. Ona arĩa maheagwo itĩ ndakwĩra ona ũngĩkorwo wĩna ũgĩ ũhana atĩa. Angĩkorwo hena mũndũ mũkĩgu wĩna mbia hau no ũheagwo gĩturwa kĩu. Bata nĩ akorwo na indo. Thiĩ ũgetĩre chairman wa kanitha. Wambe ũrio etagwo atĩa, ena kĩ, ekaga atĩa. Ekaga atĩa. Ena kĩ. Chairman nĩ ndakũhe mũndũ wĩna indo nĩ tondũ. Indo iheagwo mũndũ ũratwara akorwo nginya ngari ĩrĩa ũkaga nayo kanitha-inĩ. Na wĩna cigana gwaku nyũmba. To ĩyo. Ti ũka na KXV. To ĩyo. To ĩyo. Atĩ nĩ mũndũ tũngĩhanyũkĩra twĩna gathĩna ga ciringi 50,000 atũcoti. Ndagatinde atĩ akĩgucia kuma bengi. Atũcoti hau hau. Araciruta nyũmba kana ngari-inĩ. Acio nĩo mendagwo. Yes. Rĩu ona ũngĩkorwo wĩna ũgĩ ũhana atĩa. Ona ũngĩkorwo wĩ ũ. Makanitha-inĩ rĩu. Yes. Rũgano rũrĩa rũrathiĩ kũu reke ngwĩre. Injiri ĩrĩa ĩrathiĩ kũu ndĩratwarana na Kristo na nini. Ũkorwo na indo. Yes. Na ndacokire ngĩkwĩra rĩu ituĩkĩte nguruka cia ũtunyani tondũ nĩ biacara tũranyitana nawe tũrĩ atatũ tũrĩ ana. Tũkamba hema. Yes. Magoka rĩu makamegera kũu ndabura-ithi. Wakaya ngakwĩra nĩ roho. Kanitha wakwa mwagĩire kĩene. Ona nĩ gwathondekirwo nĩ gwatigire gwĩkĩrwo tũnyamũ he tũnyamũ twahothagĩra gakoragwo atĩ ũgũikia guoko thĩinĩ kĩrĩa wĩnakĩo. Gũtikoragwo kau. Nĩ mũkĩre na raini. Nĩ mũthiĩ na raini. Kũgũra raini ĩno ũrũ ĩno gũtirĩ mũndũ ũngĩtigwo aikaire thĩ. Kwamenyekire twanengera mũndũ athiũrũke na kanyamũ kau rĩ. Nĩ tũroka tũgakahĩtũkia. Mũndũ nĩ arahĩtũkio. Mũkĩre. Nĩ kaba tũrĩ ithaa rĩmwe. No mũkĩre. Mũkĩre inyuothe. Ũgathiĩ na mũkaheana distance. Ũgĩthiĩ gũikia harĩa. Ndũgathiĩ ũcokete. Nĩgetha ũrĩa wĩ mbere akona noti yaku ũrĩa ũkũmĩkũnjĩte ĩgĩka atĩ ĩgĩtambũrũkia hihi. Akona nĩ 50. Yo no gakinyia riboti kũrĩa jumuiya. Atĩ ũrahothire mbia cigana. Hothaga 50 we. We nawe. We nawe nginya maguta ma arwaru ndũngĩhakwo. Ũngĩtuĩka nĩ gũthiĩ ũrathiĩ. Nĩ kwaga kũhakwo. Hothaga 50 anga kĩ. Akwĩra maũndũ marĩa marathiĩ kanitha-inĩ na mbere kanitha-inĩ rĩ. Maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kanitha-inĩ. Yes. Njugaga nĩ sawa. Tondũ wega nĩ atĩ mũndũ nĩwe wĩtwaraga. Mũndũ nĩwe wĩtwaraga. Wĩcagũragĩra kanitha ĩrĩa ũgũthiĩ. Gũtirĩ mũndũ ndĩraigua atĩ agĩrĩtwo kĩa hinya agatwarwo kuo. We nĩũiguĩte mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo nĩ Ken. Watwĩrĩte wakĩra wa keyboard. Watwĩrĩte atũrĩte na gatĩri ke wareti-inĩ. Akuithĩte mũtungatĩri. Endeirio nĩ mũtungatĩri gatĩri. Atĩ nĩ agathiĩ US. Atĩ harĩa tĩri ũcio umĩte US. Athiĩ aikara naguo wallet-inĩ nĩ agũthiĩ. Atwara kĩroto gĩa gũthiĩ US. Niĩ ndĩrawĩire comedy iria ci gũkũ ndona Johana. Ũrĩa araikagia moko. Kĩruta ndaimono icio. Akĩhũthagĩra kiugo amen. Ndamenya twĩ njĩra ĩrĩa ĩtagwo ya gĩtwari. Ũthiĩte wega biũ. Na gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na maũndũ makuo. Aca. Aca tũrĩa taugaga nginya mainstream. Wathiĩ mainstream kanitha ici erite rĩ. Yes. Nacio nĩ irĩ strategy yao ya kũmũtunya. Gũtirĩ kanitha ũtakoragwo. Yes. Ĩna strategy yanyu ya kũmũtunya. Coke mũke rĩu tũũ tũngĩ twa kũrigania na marigũ. Tũmũhothagĩra mũndũ ũcio na inyuĩ mũkamaka. Nĩ Tuesday nĩ agathiĩ thoko. Tuesday no nginya akare. Kĩrĩa gĩothe mũmotheire. Yes. Merori na andũ akorwo thoko. Yes. Ngwĩre. Kanitha wakwa mwagĩire kĩene mũtuĩte ngurunga. Atunyani. Tunyanai biũ. Na niĩ ngũmũnina. Na hamwe na ciana cianyu. Hamwe na ciana cianyu. Na Ngai ndehĩngĩcaga mũthuri. Aca. Na ndateng'eraga. Aca. Na ndahiũhaga by the way na ndaceragĩrwo. That's the beauty. Yes. That's the beauty. We ũgũikara oro ũguo ũgĩciragia kũrĩ o sawa. Kũrĩ o sawa. Tondũ Andũ no maragĩũka. Ĩĩ no ũgeciragia kũrĩ o sawa. Ĩĩ. Ũgekaga maũndũ marĩa ũreka ũgeciragia kũrĩ o sawa. Ĩĩ. Na tondũ ndũrĩ kũndũ ũgakorwo ũthiĩte rĩ nginya karumbeta gakahuhwo rĩ. Ĩĩ. Ũgakorwo oro gũkũ rĩ. No ũkeyonera ũrĩa ũgacoka gũikare thutha-inĩ. Yes. Nĩ ũkona ũrĩa ũgacoka gwĩka atĩa? Gũikare. Andũ nĩ matige gũthaka na kiugo kĩa Ngai. No ti kiugo kĩa Ngai, andũ nĩ matige gũthaka na Ngai. Ĩĩ. Na andũ matige kũhũra biacara na Ngai. Ĩĩ. Mũndũ nĩ endie mĩarĩro. Wendie ngwacĩ na ndũma. Yes. No ndũkahũre biacara na Bible mũthuri. Ĩĩ. Andũ nĩ matunyirwo biũ. Ĩĩ, andũ nĩ matunyirwo gũtunywo kũrĩa rĩu gũtagwo. Ũmenye na rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũroka rĩngĩ ũramũtekera advantage nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa enaguo ngoro-inĩ. Mĩgũnda na taitũ mĩgũnda. Ngĩthiaga na andũ acio. Ĩĩ. Ngwĩra wendie kĩea. Yes. Ĩĩ, ndũgũka kwa Ngai moko matheri. Ĩĩ. Ũkendia. Ĩĩ, akawĩkanga atĩa? Ũgathiĩ ũkamũnengera anga 10% ya ngandũ. Ũgekanga atĩa? Ĩĩ. Ĩndũ akũhoyagĩra wega wahara ndumuonaga rĩngĩ. Wĩra indo. Andũ rĩngĩ nĩ wonaga andũ arĩa makoragwo mũno marĩ vulnerable nĩ atumia. Wĩra indo akũhoyagĩra. Oya atumia ũcoka ũkaigua atĩ mũthuri nĩ arahurũkire. Ĩĩ. Akarũmĩrwo akamenyeka ena tũburoti tũigana ũna. Akagerwo endie kamwe Ngai amwĩrĩte maũndũ make nĩgetha mahingũke. Akwĩre. Ndie kaburoti kamwe atware matega macio kwĩ Ngai mbere ya Ngai. Mahoerwo. Emancipate yourself from mental slavery. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩka ũguo. Ĩĩ. Niĩ ti nĩ ndainĩte rwĩmbo rũrũ. Aca. Rũrũ? Ĩĩ. Kacambe rũhũre. Gagaigire ndũngĩthiĩ na ciringi 500 ũrenda hoere nginya guka wanyu. That was too brutal. Wathiĩ ũthiĩ na ciringi ũrenda 500. Nataka niombe watu yenu wote. Hadi. Atĩrĩrĩ, kũngĩgĩkorwo ũguo nĩguo mũhana. No ũguo nĩguo mũikaire. No ũcio nĩguo ũhoti ũrĩa wĩho. Na mwaruta kĩrĩa gĩothe ũrĩa kwĩragwo atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ndatigia. You see, the most unfortunate thing no ũndũ ũmwe atĩ andũ aya matirenda athĩni in their circles, even in their churches, matirenda athĩni. Aca. Hawataki maskini bwana. Mũndũ angĩkwĩra atĩ ndũngĩthiĩ gwa thoguo wa kĩroho ũtarĩ kĩndũ, ũcio nĩ gũkuonia arakuonia wega. Ndarĩ thĩinĩ wa sako yaku. Aca. Ndarĩ rigi-inĩ ĩyo. Aca, ena rigi ĩngĩ rĩu arenda. Rĩu athĩni tũgĩcoke tũkĩrore nakũ. Ũwenderio mahoya. Ũgwĩka atĩa rĩu? Ndwĩrute kwĩhoera. Ndwĩrute. Ũmenye ũrĩa ũrĩtwaraga mbere ya Ngai waku. Tondũ nĩ kũrathiĩ kũmĩte. Kũingĩ. Ĩĩ, kũrathiĩ kũmĩte. Ĩĩ, kũrĩa kũingĩ nĩ kũmũ. Kũrathiĩ kũmĩte mũno. Gũtigĩtie kũma guothe. Ati na ũkiuga atĩ nĩ kanitha, atĩ kanitha witũ. Augaga biacara yanyu. Na ti yanyu tondũ we wĩ customer. We customer. Ta imagine mũndũ akwĩrĩte atĩ ciringi 500 nake ũrenda ciringi 500 akũhoere na ahoere nginya gukagu. Yes. Na we wathiĩ rĩngĩ ona kĩndũ kĩu nĩ gwethera nĩ mwacokanĩrĩria. Nĩkĩo kĩrĩa mwacokanĩrĩria, nĩ wacokanĩrĩria. Ĩĩ, no nĩũĩ nginya kwanyu ũrĩa gũikaire na ũrĩa kũhana. Ũrenda nĩgetha guka wanyu rĩngĩ nĩ mũrwaru. Koguo ũkerutanĩria mũno thĩinĩ wa thikũ icio 6 ũkaiga nĩ ngũhonokia magana maigana? Matano. Matano, tondũ ndigathiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai moko matheri. Ũgathiĩ moko-inĩ matheri. Ũgathiĩ na ciringi icio 500. Ũkera mũtungatĩri kĩrĩa mabataro maku. Wanyita? Yes. Akĩambia kũhoya akeheria guka wanyu ũcio mũrwaru. Tondũ mbeca icio ti njiganu. Mbeca icio ti njiganu. Agakũhoera wone wĩra tu. Akakai harĩ igũrũ. Ndarĩ andũ ndarĩ ũndũ atarona. No korwo ndarabatara mahoya macio, guka wanyu ndarabatara mahoya macio ma mũtungatĩri ũcio. Aca. Nĩgetha Ngai atuĩke nĩ ekũmũhonia. God works in his own ways. Ona wĩtĩkio ũcio we atĩ nĩ ũgũthiĩ gũtwarĩra mabataro maku Ngai. No rĩu mwagereria kwĩ broker. Mũrĩa gũkũmenya kwĩna broker njũru mũno. Mũno. Mũno itaroya mbeca nini. Itiroya keci ndogo. Itiroya 3%. Irenda kuma Mũrĩa 50-50. Icio nĩ njũru. No ũkoraga atumia kũu metereire miujiza kũu. Biũ na marĩte raini marĩ aingĩ mũno. Sasa jua acio mutumia ni muthuri wake uhurukite. Nĩ ta gũthiĩ kũiga ngũrwe Masabiti. Gwĩtagwo Masabiti kana gwĩtagwo atĩa na gũkũ Garissa. Kwaria maikaraga kana Somalia. Wathiĩ gweterera ngũrwe Somalia. Kaire atuonekanĩre na tũiguĩre tha na tũhingũre maitho na twende mũno mũno mũno, no kĩrĩa kĩrabatarania nĩ grace yake. Yes. Tha ciake nyingĩ nĩgetha tũtuĩke andũ a kũhingũra, a kũhingũka ngoro. No ikare ũkĩũragia atĩrĩrĩ, yes, nĩ mwakĩte kanitha ũcio mwakĩte mũnene mũkaũgemia, by the way, na ũgathakara mũno. No kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, tondũ ũcio nĩ kanitha rĩ, o ũguo mwakĩte na mũkaũgemia ũguo mũũgemetie rĩ, we waku wa ngoro rĩ, Ũhana tondũ nĩho atĩa? Ngai arenda rĩ, na hau nĩho aikaraga rĩ, tondũ nĩguo aigaga, augaga wega mũno, residence yake, it is in your heart. Yes. Ti nyũmba-inĩ icio. Aca, wĩyũrie atĩrĩrĩ, ĩyo rĩ ũmwakĩire nakĩ? Okorwo nĩ mahuti na nyeki, so be it. No kũmundia mwaki. So be it. Kĩbiriti. Kana mũkĩnda ngoroba. Thursday.